Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ngihoka ati ni warahukire wega riu ciehanda thaa 5 nituka nigetha tukorwo tugikurehera tabarira ya uge waku na muthenya wa umuthi. Ndereti iria tugukorwo nayo ni ndereti igie kahua na tugukorwo tukirora uria urimi oro ndumwe na thogora ya kahua ikoretwo guku bururi-ini tukimenya ati mahinda-ini maya arimi a kahua mwaka-ini uyu ni makoretwo makirahira marihi mega maria makoretwo makiamukira no ni tukwenda kumenya niki gikigicungiririe thogora wa kahua kana marihi maria arimi mamukirite gukorwo makiambatira na hihire ni undu ugukorwo ho kana thogora uyu no gukinya handu ukorwo ugiikuruka na koguo iyo ndereti ni tugukorwo nayo umuthenya wa umuthi na ndigukorwo ngitwarithia na mbere ndereti no ndi wika ni tondu turi na arugamiriri arimi turi na arimi oro ndumwe na atongoria aria magukorwo magituteithiriria gutwarithia na mbere ndereti no kwa ihinda riri tukwamba tuingire mohori-ini twambe tumenye maria marathie na mbere miena itiganite ya bururi. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria amemba a family itanyihire 53 na aria micii yao iragumirwo ni matuika itura-ini ria Gathungu gitugi gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ni mataririe hathara iria matungitio na toria Victor Kinuthia aratariria riu methete wigitio thukuru-ini wa muthingi wa Ngutu kuria maratwarirwo teithio ni andu a wendi mwega. Thukuru-ini wa muthingi wa Ngutu ni kwa memba family citanyihiire 53 mahoete wigitio thutha wa matuika manene kugumira micii yao na kuria matigire mundu umwe akuite. Nikuo guthiete ika ngima ugatigwo ihiga itheri itina tamagana mana cia kahua mbembe na mboco itingimenyeka ihuana atia koguo na kungika atia kana gwika atia ona miaka 20 migunda iyo yothe nyitetwo hau tena tondu ina ni mihutie biu ona miaka 20 matigire makuu tare gwitu mai marahite kuu ona ndungithambia nginya indo na ndungikara muci ucio tondu wothe kurauma mai even hygienic ona ciorori cirathie ta sewage irathie igereire iguru guku nakuo ri ni kwega tondu ni kuri na mwigitio but the same tutire na muikarire miega tondu na gutire na privacy atumia na ciana marakoma hamwe. O mundu araririkana utuku ucio waruo na maithori uria watunyirio mwe wao muoyo wake na ya gutungio hathara ya nyumba cia uthukangio hamwe na migunda na mahiu iria iramaheagwo boco wa oro muthenya. Tugikara hagiuka mikondoro 5 hwaini torora andu aria megukua 5 ciana niona ndaraire na kuu kwauraga ngainaina tondu ndonire ri ndingikiurira kiria njuke ndiurage ningi saidi kabange ikare na ku muthenya uria kiriuka handu handiurage ngionaga tondu matuika ndirona ri handoka kurara thimiti-ini ri ndiuraga ngiona murona mwiri twi sawa but guku kungiri tutire sawa na no twende otoguo muheshimi wauga matuthamie tondu the crack that is there hena motuka munene muno. Thirikari nene kuhitukira mubunge wa Mathioya Edwin Mugo ni irikitie gutuma uteithio wa mikondoro mirengeti irio hamwe na indo ingi cia mahuthiro ma nginya ciana na muthe gukite kurehe my personal support and my government support turenda kuhakikisha ni maikara the life that they are supposed to live tondu andu matigite micii yao. Oroho Mugo augite thirikari ni iranire kumagurira migunda kundu kungi amu hakuhi na itura riri miaka 2 mithiru no kwagire na ituika riria rioragire andu 6 kuonekete ni ugwati munene. Kuratuika micii no yothe identify na mugunda wethwo mara moja na gukurugongo niguo at least o family heo nuthu ya aka na nuthu ya aka ni handu magukorwo magiaka maheo nuthu ya aka alafu nitukumethera title deeds na tumakire nyumba ya kwambiriria mundu agithi na mbere no ende gucenjia nyumba no riu kuri mari ikaraga riu magathie kurima na ukienda na hafa ni bado no nene koguo na mundu no eke kindu gitagwo no arimage hau njoguo akirimaga na ukienda koguo we are very much willing as the government kuhakikisha ni twamanyitirira na gutire hindi ingi tungenda ti kuigwa ni kuri muoyo urite na kuona maabitha urathi wa riera maugite mbura no iguthie na mbere muingi uria uraikara kundu gwati uritio gwitikira guthama. Ngiribotera Inoro TV kuma Ngutu Mathioya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Aikari a matura ma Beti na Kĩbingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri, kuona ekinaĩ maramahithũkĩra ũtukũ na kũmaiya. Ekinaĩ aya kũratuĩka gũtirĩ ũndũ maratiga o kuuma mahiũ nginyagia indo cia nyũmba, na rĩu marenda maheo ũgitĩri. Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Matura ma Beti ward-inĩ ya Inoe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu marakaĩra honge cia ũgitĩri kumana na ũhaguku wa ũgitĩri matũra-inĩ maya, na marĩa macokete gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ekinaĩ arĩa maraiya mahiũ magabunja matuka na kwagagia andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Oi mwathani mwĩka atĩa rĩu mũkamandũ oi mwathani arũkeri kwĩna ngwaruta koima tengenjokerio. Ekinaĩ aya mathũkĩte o atĩ maraiya mahiũ mĩciĩ-inĩ na gũbunja mĩciĩ na kĩrĩa kĩraiga ikaria na ihoru makĩria, nĩ kuona atĩ ekinaĩ aya maraingĩra mĩciĩ-inĩ nginya mathaa-inĩ ma mũthenya. Kĩroko niĩ ndokĩra rĩ, oi ndakore ng'ombe yakwa ĩtekuo kiugũ, ndakora ĩtekuo ndacũthĩrĩria rĩ, niĩ no mbu ndĩrugire ndauga rĩ, ndiruga oi mwathani iko nditangĩgĩcokeria ng'ombe yakwa ndĩ mũtumia ndi ngũgũrĩwa no oi mwathani ndiruga mbu itũra rĩothe rĩranjĩtĩka. Ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ ũici wa mahiũ na kũrĩa maraiya nginyagia kwa atumia a ndigwa na arĩa makoretwo mehokete mahiũ maya na njĩra nene. Thigari iria i Kĩbingo twĩroka nĩ patrol nĩ gũcenjio tondũ tũtirona ũteithio wao, nĩ ũndũ ona tũiywo mbũri gũkũ tũiywo mathaburia kwa mũtumia arĩirwo thaburia ciothe nĩ tũramũbotheire thaburia, nĩ tũrarakara mũno nĩ ũndũ wa ũboro ũcio. Nĩ tũrorero thirikari itũ nĩ tũrorere kĩrĩa nĩ gĩikũrũke thigari cia korwo nĩ ũtukũ. Ũtukũ wa kiumia icia mekĩrĩte kĩronda cumbĩ thutha wa kũiya mbũri na ng'ombe na gwĩthara nacio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikaria na ihoru na makĩria. Rĩna ũici mũru mũno tondũ kwambĩrĩirie ng'ombe wiki thiru ndegwa ĩkĩyo ine ya nyina ruthuĩrĩirwo, no nĩ gũkoretwo gũkĩyo na ndemũiye nginya ngũkũ, ona ni gwakwa ndanakora gũtinĩtio meci waya ndiamenya kana nĩ ng'ombe ona mo magĩraga kana nĩ ndũ, no rĩu tũna kĩeba mũno tondũ tũtirakoma thitima nĩguo ina goro tũrarara cioni. Aikari maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na gũtamba matũra-inĩ maya, he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma narua. Raici ng'ombe mũndũ arakoma na yake kĩroko agacoka gũkĩra kũbura mai tondũ ndũramenya next kana nĩ yakuĩ kũgĩrwo. Rĩu ithuĩ no tũrire thirikari ĩtũrorere tondũ barĩ ithuĩ tegemero itũ ĩrĩ nĩ baube ng'ombe. Nĩ witũra rĩrĩ hena wĩi mũru mũno tondũ o wiki ĩrĩa ngĩbena mũtumia onake erega kũiya mathaburia make mothe, okĩrire kĩroko agĩkora thaburia ndarĩ ona ĩmwe ya kũruga, koguo kaũndũ kau nĩ karathiĩ ona mbere. Koguo no tũire thirikari ĩtũteithĩrĩrie na ĩtũbe enough security. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Beti Inoe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Aciari nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mũtaratara wa CBE nĩguo kũhũthia mathomo gatagatĩ ka arutwo na arutani. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arutani makiuga na njĩra ĩno arutwo nĩ magũtaũkĩrwo wega nĩ mogarũrũku marĩa mekĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na aciari, ũrĩa Wambui wa Muigai aratarĩria. Kũringana na mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa Acacia Brook Felista Wambugu, gũkinyanĩra wega kwa mathomo ma CBE kũrabatarania ũnyitanĩri mũnene na aciari, kuona aciari aingĩ nĩ methambĩire moko mũtaratara ũyũ na matiendaga kũũmenya. Kũringana na ũrĩa bũrũri ũrakũra nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũrathiĩ na mbere tũkĩrutaga ciana citũ, nĩ tondũ ciana citũ o ũrĩa cirakũra nĩ tũra expect gũkoragwo ciana ici citũ cikĩgĩa na ũhoro wa wandandũku wa meciria, ũguo nĩ tũmaheaga kanya kau na nĩgetha mahote gũikara ona magĩikarania thĩinĩ wa na kũu nja-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maraikara ciana iria ingĩ mecirĩrie-inĩ yao mĩkĩra-inĩ yao ya maũndũ magakorwo me ciana cia mwanya. Arutani maugĩte kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu mathomo-inĩ maya gũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũikia arutwo mbere. Nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia ciana citũ ũhoro wa digital literacy, nĩ tũkoretwo tũkĩmathomithia ũhoro wa coding, robotic, na oho nĩ tũkoretwo tũkĩmathomithia ũhoro wa Mandarin, ta ũrĩa tuonaga country ingĩ ũrĩa ciana ikoretwo igĩka. Nĩ tũkoretwo twĩ very intentional kũmathomithĩria haha nĩguo na mangiuma haha in the near future mathiĩ mabũrũri ma nanja matigathiĩ kwambia gũbondithio hau, magathiĩ kũruta mawĩra. Arutwo nao magathĩrĩirie mũtaratara ũyũ makĩgathĩrĩria ũgĩ ũrĩa megwatĩire kuma kwĩ arutani ao. And I love CBE because it helps me with the extracurricular clubs like swimming and football. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui.
Atongoria a makanitha ngũrani kuma gĩtarũ-inĩ kĩa mũhuro wa Rift Valley nĩ matũnganĩte kĩgomano-inĩ kĩa mwaka mũciĩ-inĩ wa Naikuru, kũrĩa mahũthĩrĩte kĩgomano gĩkĩ kũrũnga thirikari igũrũ rĩa ungumania ũrĩa wenjereire thirikari-inĩ na honge ciayo gũthũka kwa mabarabara oro ũndũ ũmwe na ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ ngũrani ma bũrũri wa Kenya. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru Robert Wamaina nĩ agomanĩte na atungatĩri aya na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo atungatĩri aya matonganĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ, haha makĩhũthĩra kanya gaka gũkũmithia thirikari kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwagagia Kenya matũra-inĩ ngũrani ma bũrũri. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kũragwo kwa mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA Tabuga mwena wa Bahati, mũtungatĩri Julius Dumia. Kumekuwa na experience mambo ya insecurity katika kila mahali. Kumekuwa mambo ya goons zimetokea, na hasa juzi kuna mmoja wetu ambaye ni mchungaji wetu anaitwa Reverend Dumia wa kanisa la PCA kule Taboga Nakuru, ambaye aliuawa kiunyama. Tuombe kwamba ambaye ni Inspector General kwamba angalia haya maneno mambo ya security katika Nakuru na kule kwingine. Ũteti kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka twerekeire nĩ ũngĩ wa thĩna ũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩkuruhanĩtie na ũtingia wa thirikari nene na thirikari cia matũra harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Barabara zetu zimeharibika kabisa, na barabara ambazo hazijawekwa lami zimeharibika, na zile ambazo zimewekwa lami zimekuwa na mashimo makubwa na mengi sana. Na kwa hivyo tunataka kuomba serikali kwamba watengeneze barabara zetu. Tunaomba viongozi ambao tuliwachagua muweze kukomesha kampeni za mapema, mbadala muweze kutufanyia kazi. Tuliweza kuwaaminia mtufanyia kazi, na kampeni zimeanza mapema, kazi zimeweza kuwa aziendelei. Joseph Ole Maposhe mũtungatĩri kanitha-inĩ wa KAG akiuga ungumania nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa meyenjeire thirikari-inĩ. Ungumania ũyũ ũkĩonjia mamwe ma maũndũ ma bata kũrĩ Mũkenya wa kawaida. Ufisadi imekita mizizi sana katika idara zote za serikali. Kwa sababu ya ufisadi tumeona kwamba umaskini imeenea katika kila pahali. It is a great pain that the political leaders in Kenya elected to represent them are bought for a few shillings to pass unjust and oppressive laws and policies. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro marĩa tũgũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ũyũ tugaga nĩ uge waku, na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku kũhĩtũkĩra 2288. Noho andĩki aitũ a mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte, na ũngĩcemania na ũmwe ndũgagĩkorwo ũkĩaga kũmũhe uge waku, na nigetha ũgĩkorwo kana nigetha ũkorwo ũgĩkinyia makaya maku kana mawega maku marĩa ũkĩonete ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na ngĩnyita ageni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ, ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno nĩ Joseph Ndung'u ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tũrĩ na Samson Gĩthĩnji ũrĩa nake nĩ mũrũgamĩrĩri kana chairman wa arĩmi kũrĩa mwena wa Maryland. Noho no tũrĩ na senator wa kũrĩa Kĩrĩnyaga mũndũ gwĩtwo Kamau Mũrango. Na ngwambĩrĩria nawe senator, wambe ũgeithie mwĩroreri na mbere na yatũthiĩte mũno harĩ riboti Boni Wathuku akorwo agĩtũrehera hau ũhagũku kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na tondũ tũkoragwo tũkĩaria biacara, no nyende ũkorwo ũkiuga kaũndũ wĩ ta mũtongoria wa gĩcigo kĩu, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ũgitĩri ũngĩaga ona biacara ndĩngĩthiĩ na mbere, ona ũrĩmi ndũngĩthiĩ na mbere. Nĩ thengi mũno Wambui, nyambĩrĩria na gũkeithia aikari a Kĩrĩnyaga na arĩmi othe a Kenya, mũno arĩmi a kahũa, tondũ nĩguo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona arĩa meitaga ti Mũrango, arĩa macabotaga Mũrango kũrĩa macinani, ũndũ wa mbere njuge nĩ ma atĩ maũndũ makoniĩ ũgitĩri nĩ mathũkĩte mũno. Na tũkĩaria mĩario ũmũthĩ nĩ tũgũkinya nĩ ũkũigua nginya ũici wa kahũa ona tabarĩra ĩrĩa tũraria ũmũthĩ twakinya kwaria. No ũrĩa ũndũ ũrĩa ũkoretwo mũru mũno Kĩrĩnyaga nĩ nginya njũragano, andũ nĩ maroragwo mũno, atumia nini, atumia akũrũ, athuri, nĩ ũndũ wa kwaga ũgitĩri wa kũigana. Na Kĩrĩnyaga ĩtikoragwo kaunti nene, ĩkoragwo kaunti nini, na koguo rĩmwe nĩ nemagwo nĩ kwerewa
niki gukorwo ukiaga ugitiri na Wambui thina uria munene ukoragwo kuni ati aria meka ugitiri ona taria meiyaga nginya kanitha na makoragana ona makimenyekaga rimwe ni meikaraga muno magikanyitwo tariu no nguve example ta Kembebe koragirwo muiritu ari intern athomithagia cukuru thimu yake gakorwo yari na mundu twaburaga kingira na no oruraga bururi uyu ciumigire thutha wa kuragana ithuĩ ni turabura thimu ya muiritu ikingira koguo ni kuga thirikari ni yari no boti okorwo ikinyita mundu ucio kungenda kuga thirikari ni yagirwo ni kugeragaria na njuge ona to guku maundu maingi ara matumaga kwage ugitiri ona njobi ira turathikire anakeri ni undu wa kunywa njobi iretwo igweretwo koropa ni ndawa ya kububera na iretwo koropa ni undu wa menyua ini irathie kuthie na still ono kiugaga ugitiri na maundu ara makorwo magikika njobi na mayuthi oito kuria makoragwo mari ni gukorwo gugicangira muno maundu ni tacio koguo ni no nyende kuga undu wa mbere county commissioner wa Kirinyaga county commander mutikaririkane cukari ya gukeire thie iguna mbere na murute wira wanyu ugitiri ni upakukiri muno Kirinyaga ni ngatho muno Bwana Githĩnji karibu sana na wĩokero kigeithia mwiroreri no gitwire uria maundu kana urimi wa kahũa gikoretwo hana kenjoe kamweke gaka ngeithie mwiroreri wa Inooro TV thiini wa programu ino ya uge waku maritwa njitagwo Githĩnji gwitu ni kuria Kigumo Murang'a County na ndugamiriire group itagwo Maryland Coffee Farmers ikuria itura ritagwo ria Mathare-ini na turaririria uhoro wa urimi wa kahũa gitumi ni uroneka wina mwihoko na twathi na mbere uguo ndi tugukinya haria murimi angenda gukorwo akinyite koguo hena maundu maingi tukwaria njuge karibu sana thank you muno Bwana Ndung'u ngomba kugeithia arimi a kahũa guothe bururi-ini nyambirire na kundu nyumite gwitagwo Komothaihu ni ngukocondiro wa Kiriri wa Murang'a ndi wa Kiambu gwitu ni githunguri wodi itagwo Komothai kuria turimaga kahũa tutari na itheru njokie ngatho muno ni undu wa kunjita na njuge ni tukwaria cia kahũa no hau senator agweta ha security ithuĩ gwitu githunguri twi sawa tondu ta kahũa gatinaiywo ona mbegu na ĩmwe gwitu Komothai koguo turacokeria ngatho security apparatus in Githunguri sub county ndigera kwaria Kiambu in general in Githunguri sub county ni undu uria makoretwo magiturangirira kahũa ona tutathiĩte muno ri ndenda utwambĩrĩrie hihi na gũtwĩra ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarithia na mbere ũrĩmi wa kahũa makĩria mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩ na icigo nyingĩ hau kabere tũronaga arĩmi makĩmunya kahũa kenjuge urimi wa kahũa kuma 2022 2023 especially gwitu Komothai na Kenya as in general ndiha nyambe njokerie senator na ti tondu haha ngatho muno tondu hena biro na twenda kubatithia kana Coffee Act twenda kumibatithia Murango Act tondu no wa originate nayo kuma Senate igioka thiini wa National Assembly gikwa amendment akigiana nayo ni yakomeirwo ni mundu umwe kuria National Assembly no ni undu wa kio giake makimigucia njoke njugira ti politically ona mheshimiwa Gathoni wa Mucomba uhoro wa kahũa ni arwite naguo muno tiga hakiingirie no uhoro wa yes sana agikiherio thiini wa caucus iria agitongoragia njuge mheshimiwa Murango ngatho twina cio andu a kahũa ni tondu the Coffee Act ni cokete sanity thiini wa kahũa Wambui na eroreri thiini wa Komothai marihi ma turarihire kana marihirwo ni thathaiti ya Komothai iria itongoragio ngwĩciria nĩyo thiini wa bũrũri wa Kenya itongoragio ni andu anyinyi muno andu aria matongoragia thathaiti ya Komothai matikinyitie miaka 35 koguo Komothai tureita youth in coffee farming turatongoria itu matongoretio ni ciama ni gitagwo Murigi gutiri ukinyitie miaka 35 na ni initiative yarehirwo ni mheshimiwa Gathoni wa Mucomba nigetha tuguciririe anake nigetha kagie na inheritance gatigagithire tondu tene korakorwo ni andu a 60 years and above last payment ya turarihire Komothai ni turahotire guthondeka over 22 new millionaires tondu kahũa ni karari wega njokerie mheshimiwa Gachagua ngatho gwikwega kana gwikuru kigomano etire kuria Meru nikio kianjiririe reforms iria tukinyitie haha ni tondu he hindi yakinyite Wambui na eroreri gwakorwo ngũrwe ni rekaragana mayo ngatwarira mundu kahũa akamil niwe muguri na niwe mwendia magaikara thi handu makarikanira ithu tigakira $300
koguo na gatoro thini wa Coffee Exchange Nairobi Coffee Exchange yakorwo nĩ kagũre kena kũu nja kũrĩa yathiaga informality no nĩ ũndũ wa reforms ciarehirwo nĩ Mheshimiwa Gachagua spearhead na kao kazi yatongoragio na wa mũico Begiso ĩkĩnengerwo DMM na ĩgĩkua yanengerwo DMM ithuĩ nĩ tũkenaga mũno tondũ Gachagua ona gũthiĩ gũgathiĩ ithuĩ tũrekĩrire mbia mũhuko cia kahũa coffee ya 2024 2025 nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku gĩa kũrehe reforms icio ũtarĩ na guoya tondũ mũtĩ wa kahũa twarĩkia kũbatithia mũrango bill mũtĩ wa kahũa naguo kwenda gwĩtwo political tree tondũ watuĩkia ĩno wa siasa rĩu ithuĩ tũkenete mũno nĩ tondũ arĩmi a kahũa me harĩa marĩ na njuge korwo county government na senate haha no ciĩtĩkĩre gwĩkĩra tu kabidi kanini ta rĩu na twakorwo tũkĩdiscuss haha ithuĩ tũngĩthiĩ coffee research tũkĩenda mbegũ itironeka nĩ tondũ rakora pick up ciku cia mbunge a Rift Valley Kericho Nandi Trans Nzoia Bungoma ambunge kũu nĩ marahota gũcokanĩrĩra makagũrĩra andũ ake kũu mbegũ iria certified kuma Coffee Research Institute no agwitũ ta gwitũ Kiambu makirire ki mũrango nĩ abathagari makirire ki nĩ mahũre siasa matinde makĩra mandagĩtarĩ magome handũ ha matwethere mbegũ so ithuĩ nĩ tũrehoya mũno county government ka effort kanini tu ka input na mbegũ na metĩkĩre gũtũhe licenses cia natharĩ Bwana Mũrango no nyende ũkorwo kĩarĩrĩria ndeto ĩyo mũndũ gwĩtwo Ndung'u akorwo agĩtũgwetera nĩ tuonete kaunti nyingĩ mũno iria hau kabere itarekĩragĩra mũno ũrĩmi wa kahũa nĩ ciambĩrĩirie gũkĩra na njĩra nene tũkĩringithania na gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ nĩ tũĩ kũndũ ta Kiambu ũngĩragwetire kahũa mũndũ nĩ aramenyaga ũraria gatagatĩ wa bũrũri no thaa ici maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia. Nĩ tuonete kaunti-inĩ ya Laikipia kũndũ andũ mateciragia kahũa no gakũre kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno ya kũriũkia kahũa gaka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ũndũ wa mbere nyambe njokeria athuri aya ngatho nĩ ũndũ ona kũringana na ũguo athikĩrĩria waigua no igua nĩ informed nĩ maramenya ũrĩa marauga na njuge nĩ ũhoro wa ma atĩ ithuĩ twaga kwĩmenyera tũbana ta kĩrĩma na atongoria itũ nĩ tũrĩ rules position itũ ya kũria kahũa Wambui ũguo uga kuna minister kuna binde twĩrĩga kũthiĩ kũu na chairman ũmwe wa gwakwa kwetha mbegũ tondũ matiraciona na nĩ cooperatives mena nurseries twakinya kũu twakorire minister ũmwe wa minister thirikari-inĩ we aondete kilo 50 ithuĩ tũtingĩona kilo 3 nĩkĩ tondũ nĩ mamenyete thĩinĩ wa reform ici ũrĩigua ngĩng'ang'ana bana ta Mũrango ngetha coffee bill ũkona Rigiji ng'ang'anire kũrĩa na mbi ikoneka nĩ ciumĩra ũmũthĩ Wambui ndĩrakwĩra faida ya mbara ĩyo twaga kwĩrora wega na tuge nginya kuona kuota system ĩyo gani wa mbegũ tũtena guoya nĩ tũrĩ rules position ĩyo reke ngwĩre Wambui tondũ nĩ waria ona mbere nyambe ngwĩre ndagĩka ĩno in terms of volume arĩa maratongoretio kũrĩ wa Kabua nĩ Kericho Kĩrĩnyaga na Kiambu nĩ Kericho nĩ erũire arĩa kahũa karĩa kendetio kaingĩ karĩa kaingĩ volume tondũ green coffee element yarĩ over 4 million kilos ndũgo baro wa green coffee worth around 28 points worth around 3.65 billion nĩ Kericho gũtebinde Kericho kĩrĩgĩa atongoria thĩinĩ wa kũria wa Kabua na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wothe ũrakũria Kabua kĩrĩma ona kanuthu kae karĩu nĩ tũkũbanda Kabua tũgũkabanda nginya tũkererekaga tũkiuma nginya tũkithii Kioro nginya tũkiuma ona gwa kwanĩkĩra mbembe nĩ tũkwamba tũnine twambe tũbande Kabua nĩngũkwĩra gĩtũmi tondũ kĩrĩma mauti Kenya rĩ gũtongoretio nĩ Kĩrĩnyaga rĩ nĩthuĩ tũtongoragia in terms of quality tondũ ũngĩrora tarĩu price wise per 50 kg bag Kĩrĩnyaga nĩ yatongoretie quality wise Nyeri Mũrang'a Kiambu twarĩ bau kĩrĩa rĩu tũngĩkorwo tũkĩrahĩra ndagĩka ĩno ti ũrĩa tũrakũria Kabua kĩingĩ no nĩ tũrakũria quality njega koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ rĩu coffee board nĩ ĩroka Wambui nombe kamwe kende kĩario banini rĩ watho-inĩ nĩ mbĩtũkĩtie na nĩ gũkorwo kuona Coffee Board of Kenya rĩ gwathi nĩ ũtongoria rĩ mũstrike rĩ kĩndũ gĩtagwo prorata mũbagwo ona iticio mũgerwo kũbeona ũrĩa mũrakũria Kabua ũmũthĩ ũkũngĩrwo nĩ kũrendeka chairman kana CEO ngũkwĩra twage ũmwe kana nĩ tũkagĩa na nĩ twarũĩra tũkagĩa ũmwe nĩ ariuma Kericho tondũ nĩ marigwo nĩ thuri twarakũria Kabua kana kĩngĩ twagĩ nĩ gũtukũbea ũndũ koguo mũthoni rĩ ũndũ wa mbere nĩ warĩ kĩũria kĩega mũno ũboro wa interest ya Kabua
ongorora ta interest ya kabwa thini wa Laikipia tongoretio ni ngavana wako Irungu tondu kaunti nyingi ici tukoragia kabwa ile ciari traditional growing zone ri ngavana matekete kuigana ngorago kamiti-ini ndari chairman wa kamiti ka budget na warora kiria kabwa karareta for instance bane Kirinyaga Rungeto itself cooperative imwe na ithatu iraretire ka location kau ka Rungeto bilioni imwe kimarebi tondu mari baga makiria ciringi 50 na ni ithatu ni cooperative society ta Rungeto no ngirora ikirwo ni ta county government uteithia o kiririkanaga one ithuĩ kwobero roni tutiobeirwo ni thirikari turacokire Kirinyaga kwirwa anga tukira twikire political ri ni ati Kirinyaga extension services gutikoragwo na ndari na proposal njaga muno ku governance tuandike cooperative aya metagwo extension officers tumeba ngari ya kuthiuruka tuma second cooperative societies ithuĩ tumaribaga mĩcara ngari tumabena tumekerere maguta ke athuri aya maugaga umuthi ikuthi mwena muna mwena uyu ungi muna undu ucio ungi no tengethura milioni kibao county cio turagoria kabwa tuko tuna soil laboratory itu mundu uyu twamutuma ku muthuri uyu Kiamburi kana twamutuma Murang'a kuria atumo ni athuri acio ri areta sambo tukathima na tugacokia tondu ni ngeretie na karo ndamabeire tiri wakwa mandimire ni undu wa mikandamia yakwa eromaga ndina mieri 2 resort itire ciuma yumite yari yumite komiru yumite 25 riu itake njeri atiriri ona ngikigia resort ndengiteithia na muthemba uriku that is second thing that cooperative nyingi cia kabwari irang'ang'ana muno na kindu gigwito ecopulpus ina rithi kindu gigwito food green drying pens iria mangibeo niketha direct sales ni tukumiariria yoka mathungu acio moka makora irio ni iri gwega umuthi ngire cooperative nyingi ikoragwo ciumagiria kabwa miti-ini na waya nguku ati ona muthungu ungienda kugura kabwa ngenda kumenya source ri ni uracoroka kuthi kumuonia tondu amenyitwe ona na kabwa kana sama no ndungi mutwara kuria karathirwo na arimire no urona no marang'ang'ana tuthie go kindu gitagwo coffee laboratories twathire muthenya wa Spain ria ndari MCA tukiro thina wanyu mutikona coffee laboratories niki tondu tungirasa makabwa gitu tukamenya grade ya kabwa gasama gatia tugagekira ona korwo ni mitandao-ini kana online muthungu Spain ekonia kwenda kabwa kakomothai akamenya gakomothai gasama ga tondu kabwa gasama ga undu umwe kabwa ka ino gasama ga kabaru gasama ga ne kugura roko na mbiro ndekire kindu gitwa direct sales ni tukumenyariririo na direct sales wakinya bau koguo tondu kwenda njeri muno minire athuri thari wamboire kira kiratuma andu babange makoro makibanda kabwa ndu migitwe kabwa ni kega ni mao matumite kabwa koneke gekega twambe tucokerie ngatho arimi aya kabwa kagurigo gekega uguo mundu uria uragirwo mundu uria turakuga cebaga mundu uria turaga kuwa ndoro ekinyite maru akirimira ni arimi akabwa te murango te mwana siasa te thirikari ni undu thirikari ndengiuga ni supportete bare supportete no itirira turikirie tarira turibira mathire koguo twambe tucokerie murimi ngatho na management ya cooperative societies o iria uwe ni ikoragwo muingi muno ikingiririo boro wa siasa ni undu wa wira ucio wega marutite wigua kuona kabwa kega umenye cooperative societies no ngerora nginya maribi mao uria magereti ku maintain the operation cost uria makoretwo magiteithia arimi bau ni bonge menyera atiriri murimi wa kabwari ni we agiru ni kubeo kiria ngirikiriria fertilizer kabwa gategero fertilizer semte masani uboro wa fertilizer ni tukaria ringi arimi ni moi uria NPK yemina na kabwa gekira guki kabwa noko mumera uria utini magota mbembe ati urako kira CN wathi gatagati wikire utopudurezi bau na fertilizer 17 kana ingire okubota ucoke obubere ame wa urikanie kabwa ni kenda kandawa ni gako kena difference ni gako kena CP mbindi ni kenda ka fertilizer balance ina zinc na boron na kindu gigwito sulfur ni undu wa gukore utilize kindu gigwito nitrogen no wakora uteithio wa fertilizer uria ukaga fertilizer etago universal iria irari mathara iria irari makarera iria irari ma spinach no iribe murimi wa kabwa koguo murimi wa kabwa ndari arakinyo bare arakinyo akinyo bau niko tugakobithanagia maguru mange mbia tatwire tiriri uhoro wigie kuria kumithagirio kahua ri gwiciria njira iria wagweta ni njira iria cia huthagirwo kuma miaka ya tene alternative niki kuri na njira ingi tungihuthira one wa mboine kindu gitagwo solar dryers arimi akomotha ina arimi ma Kirinyaga na arimi ma Murang'a na arimi ma kuria kungiri no mende matue kabwari makomithia ni ibinda riria marenda mangika atia modern ways ni kindu gitagwo solar dryer tondu ona ku kiura murimi ni akubota kumithia kabwa undu ucio ngi ni kindu gitagwo fermentation tanks njiriga kibirigwi cooperative itangiria go ferment kabwa ni ketha kage mucamo ucio mwega ri rikirito tairo cia nyumba that is not the modern way na makiro matangicio makiro ri 1950
koguo nä ndä atiriri wakorwo nä tå kwenda må rä mi wakabwathi na mbere no tå må nyitä na county government rä nä magä rwo nä gå tiga maå ndå maingä nä njugaga tondå kå mwambå ndä korwo ndä na kamweke ga gå tongoria county cia kirima cia gä gå focus 70% na agriculture kurutia kabua nä tå raria cia macani tondå tå na thä na må ingä må no tå korwo naguo nä tå raria cia må cere no må rä mi wa kawaida rä abåthagä rwo å rä a kå renda gwä ko PR ukona ati ni kwagurwo tukunia tutano twa fertilizer ukatwana ngavana aniginithĩtie nguni ithatu cia mbembe cia kubanda na rori igĩrĩ cia thumu wa mbũri ugacoka ukĩigua thutha wa kũruta wĩra ũcio guothe rĩ gũtĩ maũndũ maingĩ makoragwo makĩoneka kuma hau nĩkĩo ndĩruga atĩrĩ kuna maũndũ maingĩ mona Ndani wa Mbui magũkũria kabũa na kũnyitĩrĩra mũrĩmi including transport including kumuteithĩrĩria na maũndũ extension services icio ciagire ũguo igwe ndakwĩra ũboro wa laboratories iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikuo kĩndũ gĩgwĩtwo coffee ramps, fermentation tanks, food grade, drying stainless steel. Twathondeka maundu acio mothe wambo igukai gutangibana kana. Bwana Githĩnji, kĩgumo noguo maundu maikaire nyinyi mũrakenera mbeca iria mwamũkĩrĩte? Nĩ njuge tũracikenera in comparison tukĩringithania na mĩaka ĩyo ĩngĩ no tũngĩtua kũrora mũno marĩhi mau rĩ tũtingiuga nĩ moru no tũngĩrora on the other side rĩ kiria murimi arakorwo akihũthĩra rĩ inputs ciĩna goro mũno koguo nĩ mekũiguĩka me igũrũ no ũkawekera rĩmba na ndawa icio seneta gweta rĩ ukona production cost nĩ roya na ku over 60%. Koguo tũgĩthi na mbere tondũ no tũkwaria maũndũ maya harĩ kũrĩa kwĩna mathĩna na ũrĩa kũngĩkwo rĩ tũkorwo tũkĩmenya marĩhi nĩ mega no tũtikariganĩrwo atĩ nayo cost of production igũrũ mũno. Reke nyambe njokerie seneta ngatho tondũ no tũmuonaga na tũmenyaga maũndũ marĩa mothe areka ona former deputy president tũrakenera maũndũ macio tondũ nĩ marehete legal reforms thĩinĩ wa coffee sector na makinyĩre oro hau no ndĩna kĩeha kĩmwe kĩnene mũno tondũ tarĩu ngĩrora kũrĩa gwitũ kĩgumo kana Murang'a in general o toguo thuria mauga tũtirona tũkĩringithania na ũrĩa Rift Valley kũrathiĩ inputs ya leaders aitũ. Tarĩu niĩ ndinamaka hĩndĩ ĩrĩa Kericho ĩratongoririe nĩ ndanyitire report ĩyo yauma mũthenya ũcio last year nĩ ndacerire Kericho ngĩthiĩ cooperative ĩtagwo Kipkerion ngĩcoka ngĩthiĩ Nandi handũ hetagwo Caps House na maũndũ marĩa ndonire kũu nĩ ndamenyire andũ makiuga atĩ mĩaka ĩtano nĩ tũkarũgwo ndamenyire tũrarũgwo na mwaka wa mbere tondũ andũ acio mena mĩgũnda mĩnene marahanda kahũa kaingĩ na nĩ marasupportwo mũno nĩ thirikari koguo hau andũ mau ti Kenya twaga kwĩrora tutigũkenera na tene traditionally nĩ ithuĩ twakoragwo ta Murang'a yarutaga kahũa kaingĩ mũno almost half ya kahũa karĩa gothe kaumaga Kenya koguo no twende kũria nĩ appeal kũrĩ atongoria aitũ o toguo andũ a Rift Valley leaders masupportete kuma governors, women rep, MPs na MCAs magakorwo nĩ maranyitĩrĩra na kahũa kena maũndũ maingĩ mũno marenda kũrorerwo tarĩu ngĩaria kaũndũ kamwe na ngona no tũkwaria ũhoro wa mathĩna problem imwe twĩnayo nene mũno na twaigua atĩ thogora nĩ ũragĩra na nĩ tũraigua mbeca icio igĩkenererwo twambe tũmenye ũũ kahũa karĩmagwo nĩ andũ a 60 years and above. Rĩu rĩ kahũa ũgakora o ũrĩa society ciathondeketwo hĩndĩ ya tene ũrona mũndũ nĩ arauma kũndũ kũmwe kũnene mũno agĩtwara kahũa no twende thirikari ingĩrĩre nginya county government gũkagĩa na collection center nĩgetha andũ ta acio aged rĩ makahota gũtwara kahũa kao gakahota kuoywo gagatwarwo factory-inĩ thĩna kaũndũ kangĩ ingĩenda kwario na ngona tũgwakindĩra mũno tũgĩthiĩ na mbere kĩndũ kĩmwe ona mbeca ciaingĩha tũkaigua nĩ karĩhwo na 150 nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ ũrĩ warĩhwo mbeca icio rĩ kũngĩũka gũcenjie kaũndũ for worse rĩ mbeca icio icoke na thutha kidogo rĩ mũrĩmi ũyũ no arĩkĩra mbeca mũhuko no tuona ikĩnyiha gĩtũmi nĩ gĩkĩ production ĩ thĩ mũno tarĩu ngĩaria ũhoro wa Murang'a average production ĩ kĩndũ around 2 kgs na nĩ tugaga to be in coffee business mũtĩ waku wa kahũa mwaka mũgima nĩ wagĩrĩirwo gũkũhe kilo 10 gũthiĩ na igũrũ koguo rĩ production ĩ thĩ factor ĩra contribute production icoke thĩ nĩkĩ kahũa kararĩmwo nĩ mũndũ mũkũrũ na mĩtĩ nĩ mĩkũrũ mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩ mũgũnda ĩna over 60 years mũtĩ mũkũrũ karĩmwo nĩ mũndũ mũkũrũ koguo seneta nĩ agweta ũhoro ũcio wa seedlings ta icio itwarĩtwo Rift Valley ona gũkũ no twende gũkorwo kwĩna maũndũ ta macio ta rĩu niĩ nĩ propagateaga nĩ ngoragwo na nursery yakwa ti nene no nĩ ĩkuaga between 15,000 to 30,000 seedlings
nä ndä marå ma KEPHIS na ma Murang'a County koguo rä no twathi kå gä ra mbegå kå rä a ta registered nursery propagators rä tå tirona mbegå icio tondå nä irakorwo ciohetwo igatwarwo kå ndå kå rä a kå ngä koguo mathä na nä maingä na thirikari hä ndä ä rä a ärarora å horo wa gå teithia må rä mi na subsidized fertilizer umenye kahota fertilizer kahũthagĩra seneta nĩ ari ũguo tarĩ tũngĩũka ũhoro wa ndawa nĩ harĩ fungicide nĩ cia gũcontrol mĩrimũ ya heho nĩ harĩ cia tũtambi nĩcio pesticide na nĩ kũrĩ foliars gwakwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ thirikari nĩ ĩrore input itige gwĩkĩrĩrwo igoti cinyihanyihirio na nĩgetha mũrĩmi akahota kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire then no tũrenda gĩthomo andũ acio ndakwĩra akũrũ rĩ angĩ ona matiũĩ indo ciĩtagwo PHI nĩ kuga atĩa koguo nĩ marendwo nĩ mũndũ ũrĩa ikaraga akĩmaririkanagia ona ngo tene nĩ moĩ rĩ nĩ mariganĩirwo tene nĩ kwarĩ extension officers thikũ ici gũtikoragwo koguo in general tũgĩthiĩ na mbere kahũa nĩ mũmera ũkwenda kũrorwo na njĩra nene mũno na ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũrĩmi ahote gwĩkĩra mbeca mũhuko he governor na ndirakĩmũhũrĩra marebe na ndigwĩte nĩ ararũgama a former governor Mwangi wa Iria he ũndũ ũmwĩkire mwega mũno okĩte na strategy o thĩinĩ wa coffee factory kwarehagwo marori ma thumu tondũ arĩmi a gwitũ nĩ ũndũ wa mĩgũnda kũnyiha rĩ na rĩngĩ mũrĩmi ararĩithia ng'ombe ĩmwe rĩ no na ũndũ ũngĩrĩma na fertilizer theri kahũa nĩ karenda farm ya manure nĩ ũndũ wa gũthondeka tĩri rĩu nĩ arehaga thumu kũrĩa factories-inĩ o mũndũ agakua cia mĩtĩ 100 bucket 50 agathiĩ agekĩra na korwo nĩ hagĩire na continuity rĩ kuma hĩndĩ watigire rĩ production ya Murang'a ĩngĩrĩ igũrũ mũno tarĩ tũngĩhanda kahũa kerũ 1 million seedlings for example mũrĩmi athondeke wega o kĩhũa kĩrute kilo 10 karĩhwo na 100 Murang'a ĩngĩona mbeca nyingĩ gũkĩra iria amũkagĩra kuma kwĩ national government koguo ĩno nĩ sector kwenda kũrorwo na njĩra nene mũno na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ hau hangĩ tũkorwo nĩ twa generate revenue itũ o twetereire cia kũrĩa national government. Aha mbere ya tuthiĩte na mbere ndenda twambe tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa. Theuri. Thengi muno na warakinyamukira wega kuma githĩinĩ gĩa kahũa gĩa Gacatha gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetũ na gũkũ arĩmi nĩ amwe arĩa makoretwo makĩamũkĩra marĩhi mega ma kahũa kao kwa ihinda rĩa mĩaka igana na mĩhetũku na tukimenye hihi nĩkĩ gĩtũmaga arĩmi makorwo makĩamũkĩra kahũa mbeca kana marĩhi mega ma kahũa kahũa kao ona thengia wa gũkorwo atĩ kũrĩ na matũra mangĩ kana ithe ingĩ arĩmi hau kabere marakoretwo makĩamũkĩra mbeca nini na mwaka ũyũ rĩ hihi arĩmi maramũkĩrire mbeca ciao na njĩra ĩrĩkũ thengio mũno gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge no nyende ũkĩambia na marĩtwa maku na ũgĩte hihi arĩmi mwaka ũyũ maramũkĩrire mbeca ciao na njĩra ĩrĩkũ. Njĩtagwo Peter Mathenge wa Kĩbũgũ nĩ ciamani wa Gacatha Farmers Cooperative Society na mwaka ũyũ arĩmi nĩ marahotire gũkũngũĩra ũrĩmi wao tondũ nĩ mahotire kunyita ciringi 155 o harĩ kilo ya kahũa ĩrĩa atuĩte. Ũkĩringithania marĩhi maya na marĩa mũkoretwo mũkĩrĩha arĩmi hau kabere rĩ ũngĩmaringithia na njĩra ĩrĩkũ na no uge arĩmi nĩ mamũkĩte mbeca njega? Mwaka ũyũ arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mbeca njega kũrĩ mĩaka ĩngĩ yothe tũkoretwo nayo no ha mĩaka ta 10 ũguo matirĩ mamũkĩra thĩ ya ciringi 100 moyaga 100 gũthiĩ na igũrũ ta mwaka ũcio ũrathirire mamũkĩrire ciringi 145 koguo mwaka ũyũ nĩ marongereire ciringi 10 o harĩ kilo. Tũngĩtua kũrora nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mũkĩrĩha arĩmi anyu wega nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga kana ũngĩgweta marĩa matũmaga mũrĩmi wa Gacatha akorwo akĩamũkĩra mbeca njega? Kĩrĩa gĩtũmaga mũrĩmi wa Gacatha amũkĩre mbeca njega nĩ ta kuga atĩ kĩama kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo gĩa Gacatha nĩ kĩhotaga kũrora mabataro ma mũrĩmi tondũ mũrĩmi nĩ wamũkagĩra mbeca nyingĩ tondũ amũkagĩra nini kũrĩ iria ituĩtwo nĩ watho tondũ watho ugĩte mũrĩmi agĩrĩirwo kũnyita 80% nake nayo thothaitĩ ĩtigwo na 20% ya kũhota kũrani maũndũ ma gĩthĩi no gũkũ tũtiĩkaga ũguo ta mwaka ũyũ ũrathirire mũrĩmi aramũkĩrire percentage ya 97.48 kwa gĩthĩi kĩratigĩirwo o 4.52% o harĩ kilo. Na hihi thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri kahũa kanyu mũkoragwo mũkĩendia na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ kahũa gaitũ karĩa kaingĩ gatithiaga direct sale gathiaga mũnanda koguo kahũa gaitũ gothe gathiagĩra
Coffee Exchange nikuo twendagĩria kahũa gaitũ. Na tũngĩrora mathogora ma kahũa thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri kaingĩ nĩtũronaga kana tũkĩiguaga mabũrũri marĩa makũragia kahũa ta Brazil nĩ macangagĩra harĩ thoko ya kahũa ya gũkũ bũrũri-inĩ hihi gũkorwo ĩkĩambatĩra na gũcoka thĩ. Nona ta thoko ya Brazil gũkorwo atĩ gũtirarĩ na kahũa mĩaka igana na mĩhĩtũku ta gũcũngĩrĩrie kahũa ga Kenya gũkorwo gakĩgũrwo goro. Nĩ tuge Brazil nĩo mathondekaga mathogora ma kahũa ũrĩa kagĩrĩire kuma. Mangĩkorwo na kahũa kaingĩ, kahũa gũkũ nĩ gacokaga thĩ. No mwaka ũyũ na ũcio ũngĩ Brazil ndarĩ na kahũa kaingĩ ũrĩa ĩkoragwo nako. Nĩkĩo arĩmi marahotire kuona mbeca njega mũno makĩria kũrĩ mĩaka ĩngĩ yothe. Ũguo nĩ kuga atĩ tondũ Brazil kahũa kao magakorwo magĩtua mĩaka ĩigana ũna ĩgũka mathogora maya mahota gũkorwo magĩcoka thĩ, kana hihi ũngĩrĩra arĩmi aku atĩ? Ndingĩra arĩmi akwa atĩ matigate hope, magerie gũthondeka kahũa kega mũno makĩria, na mathondeka kahũa kega mũno makĩria ona Brazil kahũa kangĩingĩha gũtirĩ hĩndĩ makaga mbeca, no marĩonaga mbeca tondũ thoko nayo nĩ ĩroragwo quality ya kahũa. Koguo tũngĩthondeka kahũa gatarĩ kega, ona Brazil ĩgũe kahũa kana yongerereke, mũrĩmi ndangĩona mbeca. Koguo bata nĩ kahũa kega kaingĩ na karĩ na grade njega. Thengi mũno nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ chairman wa gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa gĩa Gacatha agĩtarĩria hihi maũndũ marĩa makoretwo mekĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa kahũa mĩaka makĩria ya 10 nĩ athiĩ na mbere na gũkorwo akĩamũkĩra ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ mwaka ũyũ makĩria ciringi 155 kuma iria makĩrĩhĩte mwaka mũhetũku ciringi 145 marakĩongerera ciringi 10 na gakiuga atĩ ũrũgamĩrĩri mwega wa factory ino nĩguo ũtũmĩte makorwo magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbeca njega, na agakĩũria arĩmi mathi na mbere na gũkorwo makĩramata kahũa kao nĩgetha makorwo na kiro nyingĩ. Na kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Gacatha niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo. Nĩ ngatho Thĩũri wa Mbogo nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ wa aikaria mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Kĩa bata mũno gũkorwo tũgĩkururĩra hau nĩ atĩ arĩmi nĩ makenete nĩ tondũ wa mbeca iria makoretwo makĩamũkĩra mwaka-inĩ. Na Bwana Mũrango ndũnatahe kaũndũ ũkwenda kuga igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũthuri ũcio akorwo agĩtarĩria hau? Nĩ nguga no wega, nĩ ndaigua ũrĩuga na no wega. Na njuge ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo andũ makĩruta kĩndũ gĩgwĩtwo rate. Also cooperative ikoragwo ngũrani. Ta rĩu no ũkore cooperative ta ino ikoragwo na 11 factories. Ũgakora Baragwe ĩna factories 12 factories. Ũgakora Rũng'eto ĩna 3. Production cost inonaga yeragwo tondũ yeragwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo between 1 to 20% rĩ. Ithe ikoragwo igĩfare different when it comes to operation cost. Na aikorwo operation cost ya mũthuri to yuga abarĩbĩte 97.5. Ũrĩa ndĩngĩenda kwĩra cooperative society nyingĩ itegeke. Tondũ ũmenyereti rĩmwe nĩ ĩbanaga ta macindano. Ugakorwo ni ndaruta 155 ungi akĩigua na rĩngĩ ndaperformete wega akĩigua no nginya ngĩkinyĩra bau ange magecira kuthi gukua karoni bandu ma boost rate. The problem na gukua roni o boost rate yakabwa nĩ atĩ ũigĩrĩra mũrĩmi mũrigo wa ũkarĩba rĩngĩ between 18 to 20% in interest. Uguo nĩ kuga ũretwo kuthi na mbere no ngũrĩtie ũkonaga ĩambĩrĩria gũcoka na thĩ na ti thoko ya thũka rĩngĩ nĩ ũndũ warema booster karoni na koya roni. Ndĩruga mũthuri ũcio ũgua nĩguo ekĩte no wega njuge gũkoragwo kuona waragania nĩ kĩonaga ona ũkĩrutĩra andũ rate no wega ukamera this was the operation cost, these are the total sales to no ma certain from Nairobi Coffee Exchange niketha kuthengia rĩrĩ tondu ku bandu bakinyaga andu makoneka tondu quality bata na conversion rate yakabona we bata cherry to parchment ona nĩ ikoragwo na bata niketha tutega kinye bandu tugakuithia arĩmi mĩrigo kwoguo rĩ tarĩu ndĩ na analysis nene ya Kenya ng'ima na kuna cooperative society nyingi muno irakovire mbia ku boost rate niketha mundu oneke na rate ya iguru which is very bad ndikwaria ndeto icio aba no it is very bad ni imwe ri itikuite roni kurumirira uria wa mutaratara uga gukorwo ubetwo ni kindu etagwo Commission of Cooperative tondu riu SACCOs ri ni ibana no ibane tubiangia na gukurungu tucoka gukathukia cooperative mbere no kandu ndengiuga otherwise ndengiuga arugamiri ma cooperative ni marutete wira mwega na aikorwo muthuri ucio apotete gukati cost akaribo guguteka roni akuite ucio niwe manager uria angĩendeka thĩinĩ wa cooperative tondu nĩ kuonania amigĩte cost yethi no bau igwenda ũgoboro wa boost rate na tondu ndĩkĩna analysis
na roni tuthengere bau nigetha kabwa gitu gakure tondu no tugukura aha bwana Ndung'u no nyende hari kaundu gakorwo gakigwetwo ni bwana Murango hau kabere na bwana Githĩnji uhoro wigie gukorwo ati andu aria mari urimi-ini wa kahua ri nginyagia ha tukinyite aingi na kana namba nene ni andu akuru no we hau kabere ni ugutwirite ati kwanyu andu aria mari urimi-ini wa kahua kana thothaiti-ini yanyu ni andu athe wa miaka 35 no nyende ukorwo gitutariria mwikire atia gukorwo ati ni murahota kuiguithia andu aya ethe gukorwo makingirira na kuhimbiria na njira nene urimi wa kahua. Thegio wa Mbui tondu Komothai ikoretwo magathĩti-inĩ ihinda iraihu mũno kwĩna thogothogo ma news-inĩ ndeka ciothe na ti news iroka itũteithie nĩ cia gũtũharagania na toguo ngugĩte na itanamba comment ya thirikari no nĩ seneta gweta nĩ wekaga mũno seneta nĩ kwaria ũhoro wa rate ĩno ya 97.48 okorwo mũthuri ũcio ũgarĩte nĩguo rĩ na ndaboostĩte kuma bengi rĩ he undu wiragwo mugerekania warire ki ndukarikie tondu magwika uguo muico arimi nio makaumi kenjo kau ga yuthi tugithura thirikari ino iko ya KK ni twerirwo horo maundu maingi muno makoni urimi wa kahua tukirwo ni tukurirwo thire uria nginya umuthi senete haha tutie twarirwo thire and makiu thire wa kahua wa amountaga to about 6 billion. Yes, exactly. But the KK government na ndiega mundu ni rahota kuriha 105 million cia arimi a kahua no aigwa no ndikihota kuriha 6 billion koguo rĩu hena kamwene na maundu mangi no riri arimi anyinyi mweri 17 wetano 2023 thutha wa thogothogo yari nene muno na ni ona kana ni ameno kanendwo Gachagua ndakariganira he murimi wa kahua tondu ni a intervenire na society ito ya Komothai ya kuaga ithe 13 ikuithire no muthenya wa mweri 17 ni atumire Commission of Cooperatives uria wokire ena instructions very clear listen to the farmer uria marenda gwika meke atia nigetha mahote gucoka mugunda riu na ithui ni twahotire kwaria muno na tugithaitha athuri a baba riu na ndikire mukuru tukimathaitha muno ti kumurega turamurega mutongoria no ni turenda muhe andu aya maratwarana na digital tondu ta riu ri na senete hani gutwira ri kahua kendagio thini wa Nairobi Coffee Exchange every Tuesday anake acio maratongoria gwitũ Komothai ri ni mahotaga guthi mutandao-ini kahua goka ni ekota kuga pura utinetekera thogora ucio watu twara muthuri tani hau ri ndiamenya nyamu icio cia ura irathi na mbere haria so ni twathaithire athuri ti kumurega turamurega mututongorie no ni turenda twikire thakame njeru ni undu wa maundu maigana wa mbere twakora tweherari tutakuritie andu aya nyinyi ri kahua ni gathira ni turenda na wato mena input nene muno mathomo-ini na mwikire wa maundu thiini wa machines cia technology no njeru tukienda andu acio meke atia so gwitu out of 11 members of the board uri ukiritie miaka 40 ngwiciria ni umwe tu na turerahira tari muthuri uyu no wa Murang'a na arutaga kahua o Murang'a ithuĩ Komothai-inĩ ithuĩ twarĩ a mbere thĩinĩ wa Kenya kũgũra milling plant ĩrĩa yacokire gĩkoma for 20 years nĩ tondũ athuri arĩa mariminĩte na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ status quo wathura Ndung'u okaingĩra wĩra wake nĩ gweterera kahua kuma mũgũnda no ndendaga kũrĩhe ũndũ ũngĩ mwerũ and you know aikorwo ndũkwenda ku accept changes nĩ gũcenjia rĩu ithuĩ tũraũria tũrona reke andũ ethĩ matũtongorie na ithuĩ tũcoke mũgũnda tondũ tarĩu ũguo seneta oigire rĩ magavana nĩ marĩkia gũtwandĩkĩra extension officers na agronomist no tarĩu gwitũ Komothai chairman na board yake nĩ mareyandĩkĩire mũndũ wĩtagwo agronomist twendagirio kahua gaitũ nĩ mũndũ wĩtagwo Raspberries na ndikũgweta rĩtwa rĩa mũndũ no arathire gĩthii gĩtagwo Caps House one factory ira produce more than 1 million kgs muthenya ucio rakwira mweri 17 tugithura board yo igwito Komothai May last year board yo yakorire kilo 700
kundu kwina members over 10,000 members tondu andu makuite ngoro na kahu. Today, without fear of contradicting myself, we are twina makiria ma 3 million kgs last year, and we are projecting more than 7 million this year. Tondu turete na igu kiria nie tungihoya tiha mbere ya mitambo tondu inoro nyana andu angi makiandika gatiri makiuga ati local this is not a local media, it is an international media. Uria nie ngwenda kuga ndi haha ni ati korwo mama governor aitu uguo senator Roiga no mekire effort nyinyi thiini wa urimu wa kahua ici basari marona andu maiyurite tangiratiga ruiro maiyurite hau meteire basari tutingitindaga tugithi kwara raini tareke ngwire na ndeka imwe tu muti umwe wa kahua uguo muthuri Roiga ungikuhe kilo 10 uhure maita na ciringi 100 kilo 10 iyo gitingiri wina mita 100 ni bia cigana ni ngirigana ni ndendo ngoni nguthi kwa raini ya basari na ndira ngirigana cirare ko ni mutecio wakako na andu aria mekwa ingi matira mita 100 mena mita mingi muno no ni ro akwaga agronomist na extension taru bura ira bururi mugima andu othe mainaina tiri uthiete wo tondu ni kwagire andu gutura mitaro itemagwo ni kwagire andu gutura mucingi uikagwo ni twatiganirio wira witu no tutire ngari go tukiuga 1 term 2 term turiganirwo ni kuria mbeca ironeka aya white collar job ni yagire Wambui na white collar job yagire ri anake cio ranjuria turamathura thiini wa utongoria nikiri nigetha mahote kuguciriria andu aria nao magite mawira moke meyandike na private sector ya kahua tondu riri mawabici gutagituraga kambuni nyingi cia hingire ikera kundu kuriku hari undu ungi wa gwitwo ni senator korwo yo gwitwo Kiambu ri ona itari kindu ri no ngure koima turie tondu the Coffee Act ino rari introduce the Coffee Board of Kenya na rari introduce Coffee Research Institute nyamu icio cieri ni nyamu cia tuteithagia muno especially Coffee Board of Kenya tondu nio mendagia product itu na nja magoka mageka atia na no riu thina ria senator mugututeithia ti kugira mundu ono toi kiwa kiri magwatia mumwite ati niwe board member wa Coffee Board of Kenya tondu go nigo kurekwo tondu mundu areho ni interest ingi ni let us elect people aria mari makahua muthuri tu ena ugo wakahua kuri angi mena ugo wakahua ndikwenda kwigweta turarega kugira acio niki tugathi kugira tari Wambui no rwaingira kahua-ini ndi munini we munini ugu ndungata kuri makahu nyani ni juga atiriri ni hinya muno Wambui na aria tu na neroreri ono ngithambia kigunya mbara gitingithira rwamba ni hinya muno githira rwamba so ithuĩ tũrehoya muno politics aside na ngoro megwa kuhaica ngari kuru matuhoe ningi kura na gutwa ni megutũrĩra thirĩ ni maheni tuhigite tukariga tutirera kuhenio rita rĩrĩ senator tutikuhenio rita rĩrĩ tondu muthenya ũrĩa his excellency the president yahitithirio anengerie Gachagua docket ya kurivampu kahua na Gachagua kimioya very serious agita mucemanio miru gathoni na andu aria makinyitanire na senator na aria angi makigia na kaokasi ya kahua koro tradio yathiite na mheshimiwa Gachagua ni yathire umuthi na singicio magana meri ngiri nginyu no rito ni marehire politics thiini wa uhoro uyu ri wa kahua ri ithuĩ rito rigatiriri ni tuhigite o toria ngurikia na kuga atiriri rita riri turathura mundu na uria ngika no ti ati tonu woka watwira ugeka mbere ya tuthiite break iri Bwana Ndung'u tatwire atiriri ni toro ni mukoretwo Bwana Githĩnji ni mukoretwo mugithie kwa Ndung'u mwena wa Komuthai gukorwo ni tondu wa maundu matiganite urimi-ini wa kahua ni githomo kiriku muthomete makiria muno horo-ini wigie gukorwo mukihimbiria andu ethĩ urimi-ini uyu Wambui reke ngwire ni agweta kiugo kiega muno kuinvolve youth tondu o to guo ngukwirite andu aya ni gukura marakura riria mariremererwo ri riu ni ukuona ni hari gia na gap riu koguo kindu kiria tureka ni twathomire atiriri to kwira mundu umu youth atiri makahwa te kahwa ke mbeca reke ciiko cikorwo gitongoria ciratongoria na njira iriku ango ni mwanake kana muiritu nawe nake ona aria mena kuria kiria mena kuria mawira-ini reke matuike involved uguthi unyite angikorwo wi wa miti 500 ri uguthi unyite miti 100 rimwe
umunengere na ona ngoro hare initially ni ukwambiria kumuthondekera ri reke agie na account mbeca ciingira hau ri ni kuona atiriri anga mutu uyu ni ukoragwo na mbeca no ngitinda hau ukimwira ati mukarime kahwa na hatiri ciiko ndarona niki kiumaga hau ucio ugukorwo wi wira muru muno then sensitization na tukamaini ithomo-ini hindi ria undu wothe wa kahwa ukiario magakorwo me hau magatuika ni matuika part and parcel ya undu ucio tari wa ngwire tungirora business cio hindi uthiaga wakora muhindi akoragwo na mwana wake hau koguo akoraga akimenyaga wira uyu uri uthiaga na ni wira mwega koguo nao ni turamarehe na to youth hari andu eri mangiteithiriria sector ino gukura muno tori horo wa youth na women riu na grupu-ini itu ti nene muno ni hindi turakinyire 40 members twambirie turi andu 15 na already twina youth na twina women twina atumia koguo no turathi tuthiete na mbere na toguo bona andu ngwauga ni mari na milling plant na nitumihuthagira nitutwaraga kahwa gaitu kugaga konyorerwo kuo karikia gaitwarwo warehouse nigetha market witu agacoka ka market kahwa kau na kindu kimwe twonire kwao kundu gwi transparency iguru muno tondu tungithi tukore kwina kahwa kaingi gatuike ni karara no maita maingi tuthiagirwo muthenya ucio ni mahuraga thimu makauga kahwa kanyu ri tugathia rucio ni mugutuma mundu tungirwo ni tuiganiire ri tukamera thii na mbere no most of the times tuthiagirwo kahwa na tukainuka na meeting statement tondu tari una hare kabere senator matana thondeka maundu kahwa ni murathiaga mukenderio grade ire tari yanyu tondu gathire gakonyorwo na hatiri mundu wariho koguo grade igatuika compromised koguo ringi ni ngucokeria senator ngatho muno ni undu wa wira uria arutite na I wish korwo central Mount Kenya kirima-ini korwo ma senator na leaders yange mahana murango na andu aria no tukorwo tugithi na mbere kundu kumwe kunene muno koguo undu ucio no ukorwo wi wa bata muno na unjitikirie ngwete kaundu kangi kau kario ni bona ndungu no kau senator ni ungitwira tondu ni oma me nyumba iciriro riu ndathire coffee board ni ratwikire constituted no harora composition yayo ri twambirie hari iguru he chairman ri presidential appointee waika ikuruka haha ri minister CSs magoka maikurukite uguo ugathi ukona haria hangikorwo na representation ya murimi ni na haria kianda riu tukarigwo atiriri ithui tondu ni ithui twi guku ground turaumwo mandate niki tukorwo tukirepresentwo ni andu aria twina interest tondu riri wathi woya mundu na ndari interest ya kahwa na ndoi karimagwo atia handu hau ndiri ndamenya uria hathiaga na senator ngwiciria hindi ri uri muhe kanya ni ari cokia ona tathiete na mbere ri reke atucokerie oro haha uria ndingika ri ni wega muno ni undu wa kiure kiu oria thiini wa wendia wa kabwa ri kiria gitumite CEO athurwo ni president ni undu no nginya akorwo na wigiririki umenye president it's a political office na ngirora board nyingiri ithondekagwo ri the chairman the CEO is the chairman akoragwo appointagwo ni president no ngithie thiri kuna PS3 tondu kabwa no kariendio ni murenda mundu ari kona wigiririki we na PS1 agriculture ni ara nominate mundu office-ini yake no kuma bau kuna council of governors merito mabane representative that is from the coffee growing areas in pro rata basis kulingana na kwa kabwa wena representative wa estate farmers baada umenya gukorwo kuna cooperatives arimi amani na estate farmers no murimi wa kabwa oteithwe wena murimi urathurwo by the apex body which is the cooperatives riu tondu ni ukorwo kuna mongozo gikatiba andu aria ungikira bondi-ini ri ungirora andu aria mekorwo maumite kuri arimi na tukarwa if ungithoma biro no wone nginya qualification wa murimi uria uraretwo ni council of governors uria uraretwo ni estate farmers na arimi menyewe ungimurora qualification cia kitekeretwo madingiri ni twacigwithirie tondu tutirendaga murimi yake imo kanya ati ni undu we ni wikabwa to turugo korona makiria miaka 10 ujuzi wa kabwa gutuike mundu uruta kabwa no wende kabwa kaingi muno ni athengi ati ni undu ndena ndingiri ni twagwithirie thi no kuri undu mwende ngenda kugweta bau tondu gwicira bau ni ndatheria undu wa mbere Senator jitikiria ngorenge hanini mwerekeri wakwa aranjira tuthie twambe tukire mihaka tuthie kuria Kampala Uganda nigetha tukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inoro TV maundu maria kana maundu uria maikaire mwena ucio kuria President Yoweri Kaguta Museveni arakorwo akihitithio muthenya wa umuthi thutha wa ithurano iria ciagĩtabanirio tarĩki 15
mweri wa mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, na ndenda twambe tuthikĩrĩrie oro hanini maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere ya tucokereirie ndereti-inĩ itũ. Division, some of our anti-aircraft systems, and finally by some platforms of the Uganda People's Defence Air Force. The newly sworn-in President of the Republic of Uganda for the new term 2026-2031 is still inspecting the parade. The UPDF arms that will join the parade later on are the paratroopers, the artillery division, the motorized infantry division, anti-aircraft systems, and the Uganda People's Defence Forces. The Uganda People's Defence Forces will have, the Uganda People's Defence Air Forces will have the Cobra formation, composed of helicopters, the Sparrow formation, the Eagle formation, the Puma formation, and the Tiger formation. His Excellency the President and Commander-in-Chief, accompanied by the Chief of Defense Forces and Senior Presidential Advisor for Special Operations, is just about to conclude the noble duty of inspecting the parade as Commander-in-Chief for the first time in the new administration that will run from this day, May 12, 2026, to May 12, 2031. Riu ni igongona ria kwihitithio gwa president wa Uganda Yoweri Museveni riria rirathie na mbere kuu bururi-ini wa Uganda na atongoria matiganite gitaru-ini kia Afrika makiri mwena ucio. Umwe wa aria magikinyitie mwena ucio ari president wa tene wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta, na ni ndeto tuguthii na mbere na kurumanirira nayo o tugikurehagira maundu o uria magikaire tukiririkana ati Yoweri Museveni ni umwe wa atongoria aria mathanite kwa ihinda iraya makiria, tugikimenya ati ni akorirwo akioya wathani ucio mwaka-ini wa 1986 na koguo agagikorwo ari umwe kana
na agigarega ikorwo riri igongona ria mwanya riria twikorwo tugithie na mbere na gukumenyithia uria maundu marathie na mbere na guikara kwa ihinda riri. Twambe twikirie uru hanini ni turacokereria thutha wa ndagika itari kuraya na ndereti itu ya thogori ya kahua.